thutha wa mateta maingĩ kuma kũrĩ mũingĩ wa bũrũri megiĩ gĩkĩro gĩa thirĩ ũrĩa bũrũri ũrĩ naguo wa mabũrũri ma nanja na honge cia kĩmabũrũri. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩanĩrĩire kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya andũ atandatũ ya gũthũrima mathirĩ maya, gĩkĩro kĩa mũndũ ũmwe na kũruta mũbango mũrũmu wĩgiĩ ũrĩa thirĩ ũyũ ũbatiĩ nĩ kũrĩhwo. I have today appointed an independent task force to carry out a comprehensive forensic audit of our public debt and report to us in the next 3 months. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũcabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Nancy Onyango ta mũikarĩri gĩtĩ. Mũnini wake arĩ Professor Louis Francechi. Rĩrĩa amemba megũkorwo marĩ Francis Kaikai ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ataria mathabu bũrũri-inĩ ISPAC, President wa kĩama kĩa mawakiri Faith Odhiambo, Engineer Shama Kiteme ũrĩa nĩ President wa kĩama kĩa maengineer bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na Vincent Kimosop. This audit will provide the people of Kenya with clarity on the extent and nature of our debt, how public resources have been expended, and will also recommend proposals for managing our public debt in a manner that is sustainable and does not burden future generations. Shegi ũritũ ũrĩa kumana na itua rĩa gũteanĩria watho wa kĩgĩna, President augĩte nĩ mekwandĩkĩra mbunge ya bũrũri rĩendekithia rĩa kũnyihia bajeti ya bũrũri na ciringi birioni 177 na icio ingĩ moire ngombo ya ciringi birioni 169 iria ciothe ikũrongorerio tabarĩra itiganĩte cia thirikari kũrĩ ya Kenya. We will use the money that we will borrow to protect funding for some of the critical areas that the people of Kenya have asked me to protect. They include hiring of junior secondary school teachers and medical interns, funding the milk stabilization program for our dairy farmers, reviving our stalled road projects. Igũrũ rĩo mũtongoria wa bũrũri nĩanĩrĩire gũbunja honge 47 cia thirikari iria mawĩra macio mahuanaine na mawĩra macio kũmaiga rungu rwa ministry itiganĩte. Arũgamia mũbango wa kwamũra ma-CAS, kũnyihia mũigana wa atarani thirikari-inĩ na gĩcunjĩ kĩa 50%, kweheria bajeti cia wabici cia First Lady, mũtumia wa mũnini wa President na wa Minister mũnene, kweheria bajeti iria itathũrimagwo wabici-inĩ itiganĩte ta yake na gũtinia bajeti ya kwerũhia nyũmba itiganĩte cia thirikari na gĩcunjĩ kĩa 50%. Budget lines providing for the operations of the office of the First Lady, the spouse of the Deputy President, and the Prime Cabinet Secretary will be removed. Mibango ĩngĩanĩrĩire itemi-inĩ rĩa kũnyihia bajeti ya thirikari nĩ gwatha aruti wĩra othe a thirikari arĩa makinyĩtie mĩaka 60 gũtiga wĩra, kũrũgamia mũbango wa kũgũra ngari njerũ cia thirikari kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe ũkĩte, kũrũgamia thabarĩ ciothe itarĩ cia bata thirikari-inĩ, ũndũ ũmwe na arũgamia maabitha othe a thirikari kumana na kũnyita itemi harambĩ-inĩ. We are determined to carry out this and other interventions to improve the quality, efficiency, and transparency in serving the people of Kenya and ensure that citizens receive maximum value for their resources from a public sector that prioritizes their welfare. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.